Nĩ mũcemanio ũrĩa ũgomanĩtie ikundi itiganĩte itarĩ cia thirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro ikĩbinyĩrĩria atongoria kuma icigo iria ibutĩtio nĩ ng'aragu kuoya ikinya rĩa naihenya nĩguo kũthara mĩoyo ya arĩa mabutĩtio nĩ wagi wa irio na maĩ. It is outrageous that in a world where there is enough to feed everyone, people are still dying of hunger and hundreds of millions are on the brink of famine, despite promises to never again give famine a chance in this century. Ikundi ici ciugĩte thĩna wa ng'aragu mabũrũri-inĩ maya wĩbagĩrĩria rĩrĩa thirikari nyingĩ ciabanyũka rĩrĩa kũtukire thengia ya kwamũkĩra mĩkana o tene. We need to put in place various mechanisms. We need to put in place early warning systems where communities then are able to identify drought as it comes at the onset of drought, and then be able to put in place then resilience mechanisms to support these communities to be resilient, for them to withstand the shocks of the climate crisis. Kuri arĩa maumĩte icigo iria igũmĩirwo nĩ ng'aragu mugĩte wagi wa irio cia mabio na mũingĩ ũbutĩtie gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari makĩria atumia na ciana. Kama wamama wajawazito wanayonyonyesha wameathirika kwa sababu hakuna chakula ya kutosha, hakuna lishe bora ambayo inaweza kutusaidia sisi kama wamama. Na wakati ukame umeenea imeathiri wamama na watoto kwa sababu wamama wananyonyesha na mtu ambaye ananyonywa ni lazima apate ile chakula ambayo inayofaa kujenga mwili yake, lakini hakuna. Kwa sasa hakuna nyasi na hata ile chakula ama ile matunda ya msituni watu walikuwa wanategemea kwa sasa. Nafikiri kwa sababu ya mambo ya climate change hata hiyo matunda imeathirika na wadudu. Mahali tunaenda kutafuta maji ni mbali sana. Na sasa mama juu hapa abeba anaenda kutafuta maji na mtungi na bado anabeba mtoto. Rubonge rwa kũbũrana na ng'aragu bũrũri-inĩ rugĩte makĩria ma kaunti 20 nĩ cigũmĩirwo nĩ ng'aragu bũrũri-inĩ gũkĩrĩkana gũkinyĩra mweri wa 10 makĩria ma andũ milioni 4.3 nĩo megũkorwo ũgwati-inĩ mũnene. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Masi, Wadia wa Mũrĩithi.